Biacara nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda. Tũcerete mũkawa-inĩ ũmwe Nairobi, kũrĩa tũkorete makĩhũthĩra ũtaaramu wa AI na macini cia robots gũtungata agũri. Robots ici iraruta wĩra ta andũ arĩa angĩ, gĩcieko na ona mwĩcirĩrie. Nĩ twaranĩire na mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ John Kariuki, na aratũtarĩria ũrĩa mahũthagĩra macini cia robots na mũtambo wa AI kũruta wĩra wao wa o mũthenya. Robot ici cirahũthĩra AI na cirahũthĩra AI na maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ ũndũ wa mbere no tuge o robot ĩkoragwo na mawĩra tofauti marĩa ĩkĩrutaga. Gũtirĩ robots itihanaine, cikoragwo na ũrĩa mũndũ augaga, kwĩna waiter wa kuoya order, kwĩna mũndũ wa kũruga riko, kwĩna mũndũ wa gũthondeka kahũa. Rĩu ona gũkũ nĩguo ũkoraga ona robot ĩna wĩra wayo. Rĩu hena robot ĩkaga welcoming, tũmĩtaga hostess. Rĩu ũmũthĩ ũngĩrora harĩa twĩna R24 kana Claire, nĩwe hostess wa ũmũthĩ. Rĩu Claire wathĩtũka rĩ, nĩ arakũrecognize, so ena kĩndũ gĩtagwo thermal cameras, nĩ aradetect heat, agakwĩra welcome. Watua kuma nĩ ekũmenya rĩu nĩ direction ĩyo ũrathiĩ rĩ, nĩ kũinũka winũkĩte, agakwĩra thank you. Rĩu nĩ gũkora robot ĩngĩ ta ĩngĩ ĩtagwo John, twĩna robot ithathatũ, hena robot ĩtagwo John, na rĩu John nayo wĩra wayo rĩu nĩ kũrehe irio metha-inĩ, ĩna kĩndũ gĩtagwo machine learning. Machine learning nĩ ũrĩa ĩbundithagia gwĩka maũndũ mayo yenyewe ũtekuonio nĩ mũndũ. Ĩgakorwo ĩngĩona maũndũ magĩkĩka kana ũkĩmĩtũma gwĩka tũũndũ ĩgathoma na ĩgakorwo nĩ ĩreka tũũndũ ta tũu. Rĩu twĩna robot ta ithathatũ na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩongerera kũringana na ũrĩa customer maragĩthiĩ makĩongererekaga. Oho, augĩte matikoragwo na mĩhĩnga o yothe makĩhũthĩra macini ici cia robots. I think the major challenge will ikorwo rĩu mithio tarũ andũ ũrĩa metĩkĩtie atĩ tũratĩrandĩka andũ nĩgetha tũ save costs, but wewe mwenyewe nĩ woka nĩ wakora kwĩna waiters na kwĩna robots. The challenge rĩu ĩgĩkorwo nĩ myth ta ĩyo, no ũngiuga atĩ macini irehaga thĩna kana gũkorwo cigĩthũka kana services, no ta ũrĩa wagũra ngari njerũ, ũkĩgũra kĩndũ gĩkĩerũ, before ĩgwĩtie any service or any manner of thing, nĩ ĩtĩkaga some time. Kũngĩ nakuo, tũracemania na mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, ũrĩa arĩ na ng'ombe makĩria ma 10,000 na arahũthĩra mĩtambo ĩno ya AI kũramata biacara yake ya ũrĩithia wa ng'ombe cia iria. Arahũthĩra mĩtambo ĩno na macini cia gũkama ng'ombe, na mbere ya ng'ombe ici gũkamwo, harĩ na macini cia robots irathambia mũkamo. Oho, augĩte gũthambia mũkamo na macini ici gũteithagia kũhũrana na mĩrimũ ta mastitis, tondũ macini ici nĩ imenyaga rĩrĩa ng'ombe iracemwo nĩ mĩrimũ. Mũrĩmi ũyũ arauga makamaga maita 3 o mũthenya, na harĩ ng'ombe ĩmwe makamaga iria rita 50. Koguo harĩ mũthenya ũmwe mũrĩmi ũyũ nĩ ahotaga kuona iria rita 500,000. Nĩtũgĩte gĩikaro na mũtaaramu wa mĩtambo ya kĩrĩu Tairas Wanyoike, agĩtũtarĩria ciĩgiĩ ũhũthĩri na ũtaaramu wa AI ũrĩa ũkĩte kũhũthia maũndũ, kuona ĩrĩ na mwĩcirĩrie ta wa mũndũ. So rĩu system ĩno nĩ kĩũndũ gĩũkĩte kĩerũ, kĩrateithĩrĩria mĩtambo ĩhote gwĩka mawĩra marĩa yekaga tene kahora, ĩkameka na ihenya mũno, na kũhota gwĩciria maũndũ mamwe mũndũ eciragia. Ta rĩu ũrĩa we ũhũthagĩra hakiri ciaku gwĩciria anja ya kĩndũ rĩ, rĩu no ũhũthĩre mũtambo wa AI gwĩciria anja. Mũtaaramu ũyũ arauga kumana na kũiyũkio mũno kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria, andũ mabatiĩ gũtacũkia makinya kũmĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no ti na njĩra ya kũmatera mahinda. Nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arahũthĩra between mathaa 3 mathaa 5 mũthenya kwĩrorera tũ clips tũu twa mathekania, nyĩmbo, kwĩ andũ no gũkĩrorera ũrĩa andũ marakiuga, news na kĩ. So rĩu my encouragement especially kwĩ mbegũ njĩthĩ nĩ over and above ona gũthoma kũkũ ũrathoma mabuku maya, menya no korwo na at least platforms ithatũ cia AI ũĩ gũcihũthĩra biũ.
na it does not matter industrially, AI will still be applicable. Gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa onjoria bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩrahũthĩra mũtambo wa ũũgĩ wa nenda kana AI kũgacĩrithia biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Naomi Njeri wa Macharia.